Good. Regio muno mwiroreri wito haria hothe uri haugathina mbere na kwirorera Inoro TV. Rucine ruo muthe ndona ni wega kugarurira ni uyu ati o muthenya wa gatatu ageni tumakomari atumia no muthe mugeni wito ndanoka kwaria cioteti oka twaririria uhoro wa guthaitira atumia kana guteithiriria atumia na maundu maria atumia mekaga hendiria manyitana hamwe hendiria makoro mari ikundi na nikio urona mbere yakwa ndina ciondo mugani witu etagwo Sofia Wambugu geithe kana karibu sana ndi mwega muno asante neguo ndaigwa era njoroge ati akuma kuria Kamuru ndi wa Kamuru 26 miaka igana miaka 15 neguo nikimwikaga muno cio wa Kamuru mwana cio wa Kamuru nturimaga tureithagia tondu kuhana ogicagi neguo nende kwena kuu nejukangaga mene ogucerera arata akwa makomono cio wa kundu gugwitwo Oruai tereke tobe tukumenya makiria Sofia Wambugu no Sofia Wambugu ni mutumia wa ndigwa atigirwo 2010 nirio muthuri wakwa ahurukire pole na ngitigwo na ciana inya mwana kimwe ni atatu na riu ni andu agima ni athuri ni cucu ne wega ogio riu ri ndirerirwo ni mwandikitwo wa mohoro ugwitwo Karo Kinyugo Mwaura ni warokete mwana ucio wanyu aranjira ati kwina atumia mathondekete gikundi atumia marutaga wira mwega muno tareke tumenye horo wa gikundi giki utongoragia kana giki mukona kio kuria Kamuru Thank muno gikundi giki gitagwo Kitwe Maru uguo niguo tweyitire tondu tunyitanite turi andu aingi na gitumikire gatumire tucinyitane turi andu aingi ithui gikundi kiu ri ne twakirire tukiona atumia ndigwa matire mwene ni mariganeire na wathi wariria mundu uri na muthuri akona to kumutunya muthuri wake uguo tukiona atiriri kono no tuthondeke gikundi gia andu mahana ineri ni turi hotaga kwaria wega ni twagithondekire 2015 na tugikiregister na tukihewa certificate gikundi giki ni kiega gitwikaga merry go round gitwikaga table banking ni undu wa gwiteithia tondu kama mundu ari gutigwo ni muthuri ndendagwo no gitindo kihurira andu thimu ri ni mekwena turamathumbura ithi tukiona kaba twiteithie na table banking na merry go round dio nienda tutige gutinda tugithinia gikundi giki kenyu muri andu igana tukoragwo turi andu 23 andu mirongore na ithatu tatwira makiri hau ha table banking niki kiu na ikoro ethia tia table banking yo tumikaga atiriri ni twi mbeca twaigiriire metha-ini o mundu ngiri tukiambiriria gukombithania twambite gwika merry go round tukiona ni githiuru ri twikaga o mbeca cia kugacokerio tugitiga merry go round tukigirira mbeca mundu ngiri tukiambiriria gukombithia tugicokia na interest nituciarithitie arafu Ngai aratuiguira tha Chebesh women rep witu aratuhe ngirigana itari cia gucokio hari ari arathimwo ni Ngai nacio turacikio ho uguo ni turi na mbeca bengi ya gitengiri magana meri mari kindu bengi Ngai witu ni atwendete riu gikundi giki kiretwo Kitwe Maru ni maundu mari kumwikaga riria mwacokanirira hamwe atumia acio 23 gikundi giki kihana ati mahinda maria ni ndatigirwo ndonire ndiri hoyaga mbeca ni ndambiririe kwiruta gutuma ciondo ici murona haha ciondo ici ni riria ndatumire ndaingira gikundi-ini ri ni meririirie makiuria ka kuri wira tungiruta tukiambiriria gutuma ciondo kama wira uria muritu ni ati ciondo ici kuona mundu wa kwenderia ni haritu tondu ni tuikaraga muno tugikendia riu korwo no tuone handu tungiona mundu ungituteithia ri ahote gutwendiria ciondo ici ri gikundi kiu gitu no giteithike makiria riu thoko ya ciondo ni kuoneka tondu wa mbere ri githe nduka kwa Inoro wa kere githe ndu thirikari ni ragiririe uhoro wa gukua menyore riu ciondo itikire wira riu ri ndona no kana cio giki ni kiriku kiu ni kiriku ona ici ngeithio ha cio thede ni ndiku cio ni iria itarikite giki nuthu kana ona gitikinyete nuthu kirikuota kira nakio ni kwambo kiambitwo tatu yoro makiria riu tagikire twambe tuwe giki kirambo giki kiriku twambe tutige na hau riu giki kiratumwo na ki giki gitumagwo na maratathi ati Sofia mugatuo ni uhoro maya ni maratathi ma naironi na mo maya ni makongo makongo maya ari ni mo manyitithanagio ukanyita karatathi gaka ugatwarithia haha uguo tatuma hanini tuone uguo niguo ndumaga niguo tutumaga tumaga uguo na ndimutumi njorua bajanie tandire ndicitumaga tukuna muthenya kio kiu kari ota gukinda no ta gukinda no ningi no nginya nyita nyitie gitigake guita mutu riu maya ni makongo makururwo ri makogo thuo mogo thuo tugathie tukagura
tuguraga haria Kariako na maratathi maya tuguraga haria Gikomba riu gigatuika kiondo ni undu uriku wa mwanya muno makongo maya mathondeketwo na ki makongo maya matuagwo githaka-ini na githungu ria matangikimenya makongo ni saiso we no ukorwo wa juice naguo ni munyore naguo ni munyore ucio ukoragwo ri kinyamu kinene ugatinangirio ugacoka goko gatinangia ngetho kagayanio tuma ringi kaundu kau ni gatukenia kaga gutuma kiondo andu angi matire mona uria gitumagwo kiambaga kubirwo guo nigetha gikaumana kiarikio guo ukanyita hau ukanyita tutugeka uguo abisi ngirora wa maitho tu wa ruthioni na umenya gutuma niguo guo riu giki ni gikuwa indo ndito giki ni gikuaga indo ndito muno makiria ya muno kiri kinyiti uguo gikaga riu giki kiambirwo ri giki kiambirwo last week tuthiaga wiki rita rimwe rio tutumaga tutihotaga gutuma muno tondu nuona itire na gwa kwendio riu tutihotaga gutuma muno no korwo ni kundu tungiona hakwendio ri no tuhotage guthie maita meri wiki kana matatu riu ta giki uguo kiambo gikureka thutha hinda rigana atia riu giki njuge ciumia igere igithira tondu tutiguthio muthenya ri ni gikurika no ni riria ndatumaga ri ciumia kimwe gigithira ndakoragwo ndi ciumia kimwe karikia kiondo kimwe gigathira rita tondu kiri kirwo nginya ngana nguna gigekirwo nginya mukuo uguo kwendia no guthie thoko atiriri kaci nyingi atia cio nyingi ni turutaga wira ithui tutiendaga kuhoya ni kwaregire kuhoya ni kwirutira wira ni kwirutira na thini ciana citu tagucia ki na marangi tofauti riu kanango ni iriku kanango ni ici naguo ni wa gukua uyu ni mukwa wa gukua riu wa gukira atia yahitia kanango yahitia mukwa ngaike karia kanango gikorwo guo no menya no kiria gikorerera riu gikendio atia riu kiendagio 1,600 1,600 na ni gigutura ihinda inene muno na ni githambagio gigia giko ni githambagio gikoma bata wa kiondo ni uriku bata wa kiondo ni mwega tondu ta riu hindi ya turathie uthoni-ini tugithie uthoni-ini turathinio muno wathie na maratathi gutiri mundu urakwamukira aca urerwo thie ukakombore kiondo riu nie tukiona atumia handu ha makomborage ri kaba magoka kugura riu ni thikagiria muno kuria kuri no uthoni nyendaga kumenya nigetha ngamenderia thoko yaku nene Sophia ni atumia na muno atumia adigwa acio nio muno nio tuhutanaga nao na nio mahana na nio twaragia rugemo tondu uri na muthuri ni uria gutinda gikinyinira muthuri my husband nire gwinaki haya fato mwene ucio ungi fato ungi wa kiondo ni uriku fato ungi wa kiondo ni uguthie thoko nakio handu ha guthie na karatathi karihutio ni ngari uguo indo ciaku citeke barabara ukagurira indo hau mucuri o niguo wikira mundu kamukururo ha mucuri ucio ndungikira muhindo niguo wikiraga ucio ndungikira ni mwega o naguo thondeketwo naki ni njua rugatinangio matiri cio murutaga ku Sophia ni kugura tuguragwo ku Kariako kuri aria mendagia ruo mutumia hari atumia ya 23 akitwe maru o mundu ena kiondo giake kiri atumaga ari na kiondo giake kiri atumaga na riu tondu urona ire nini itaihurite andu acio ri nitwendetie no bei ni tofauti gike ne ngiri nake na matandatu ni ngiri na matandatu etagike kiri kuna kina nginya nyororo nginya na nyororo tone ta handbag ri ukiendaga 1,800 no ukue na no unyite kiondo kia mutumia gitiroragwo muno haya ukora indo yada rere muroreria cione tondu ni ugiukira na cio ri igike nakio giki nakio giki ni kia 1,500 ngetha kai rangi ucio uguo hekeretwo rangi ya gatagati ucio rangi ni mwega muiru na wa green gaka ri gaka kaumaga ciringi 500 gaka ni kama 500 ona gutuika gatirikite twari kiugo ni tuthia tugekirwo binding nigetha kabaindo uguo nigatwe kuma na guku ino ya baindo ri gacoke gekirwo mukwa uguo citinde kufio ici ni tigetia ku binding gwekirwo mukwa na nganago riu mona mwendia ri mbeca icio mucoka mugeka atia nacio tuciikagira hau tibo banking-ini tugathie tugicikombaga meciria maya magutho
guthondeka gikundi ta giki Sophia Kitwe Maru kuma ria mwambiririo oje ni mwaka 2010 2015 ugo muna kindu ta miaka irorete itatu ni twari na kio kingi 2013 no riria atumia ndigwa mokire ri atumia acio meciritie ni makuheo mbeca no tukiambiriria gwitia mbeca na ni tungietirie kama utondu riri ni turenda maratathi ni turenda guthie handu harira turetwo uguo ni tungietirie mbeca makiona ni marahinyiririka makiuga mutumia wa ndigwa tuwagwitio mbeca ni wakuheo no riu mahinda-ini maria twakirire tukiona andu aya ni marahinyiririka ri ikiharagana tugicokia 2015 ni twacokia 2015 ni twerevukite twari andu ogiriu ndio tukimenya ona twetio mbeca ni turionaga gitumine ki ni twambiriirie gwika tu biashara atumia ingi matigwo ni athuri mundu ni athĩnĩkaga muno tondu akoragwo ategemeete o muthuri ndi ngiuga mutumia atige gutegemeera muthuri tondu ndundu iyo ithuĩ ni gwikora twekorire nie ndekorire mathaini mathainya ndire muthuri ngĩingĩra list-inĩ ya atumia ndigwa ũguo korwo ndie thondekete uhoro wa biashara ngĩathĩnĩkire na nĩwona Ngai nĩakĩndeithirie ngĩkĩgĩa na rĩciria rĩrĩ ona njĩra nguhĩ mũno nĩkĩ muthuri akire muthuri wakwa nĩ kũrwara arwarire arĩ diabetic pole sana no nĩ mũteithĩkĩte mũrĩ gĩkundi ni tutairikite muno makiria kuhorerania ngoro tondu mundu akuirwo ni tuthia tukamwariria tukamwira mundu utiga kuona tari o wiki ona ni twatigirwo wicirie wike kaundu tugategemere tondu mundu ari gukua ni akua ndare ya bari ukana ndathiete mobagate ria gucoka niguo tumeraga mundu aikare yumirire athiete kundu atecoka ni mathina mariku mangi ungiuga muri tatumia ndigwa muhitukagira ona kana gikundi-ini ta giki kianyu muhotete gucokanirira take njugi atumia ndigwa ni makoragwo na mathina maingi muno na mathina maria maingi muno kama uri ni kumenwo uri amene muno makiria ni andu othe take njuge ni othe tondu riri mundu angimenywo ni mutumia wa ndigwa sati gwicokia ni uhoro wa ma tondu riri ungimenywo ri mutumia wa ndigwa ri mbere andu aria akoragwo hari haritu ni kwaria na muthuri wa mundu hau niho ithuĩ tuhuragirwo tukerwo ni tukumutunya haya andu anyu ni mamwebukaga tondu riri monaga ati wona wamurira thimu ri urenda uteithio au ni tuhinyiriragia muno mutumia wa ndigwa angirugama handu haya ni uhoro uigua ukiuri nake uri waratirate andari muthuri uguo ni tukoragwo turi handu haceke muno tondu nginya na kanitha-ini ni hinya muno kuheo undu wike ni uri twicokagia na haha thutha tugeka uri andu aya angi mareka no ndungihota kurugama mugenda andu mamukuwe atia tungenda andu matukuwete turi andu atumia acio mari na thuri matukuwete turi atumia o toria mari tondu o toria twari tondu na ithuĩ twari na thuri nigo githie mathire ugo thina munene wa atumia ndigwa ni atumia atumia nio muno athuri ithuĩ tutikona thina athuri matikoragwo na thina athuri matikoragwo na thina tondu nona twakirugama na mutumia wake gutiri undu ngumwika atumia nio muno muno makiria ya muno na maini rose acio ni makoragwo na mathina maingi muno makona mutumia ucio tondu ni atigirwo ri ndari kindu agiriire kugia uguo no agutunya indo na ni ugutunywo wiroreire no ni ndia gitunyirwo asa Ngai ni Ngai ni mwega thai muno no ni kuri maratunywo riu mukoragwo ku nigetha mundu angikienda kiondo ta giki no agiuke akimungeti ithuĩ tukoragwo kuria Kamuru today wa 26 no uguo tutwaranite tuthiaga handu hetagwo Oasis Kamuru kuu niko tuikoragwo mucemanagio muthenya asa tucemanagia mweri 6 o mweri 6 kende no engiriria turatuma tutitumaga o mweri ni twiheaga mahinda ma guthii kuruta biashara ingi tondu tocio ndo tuturutaga urere mwacemania mweri 6 ri tatu ria niki mwikaga nikigithia na mbere maundu na mucemanagia ku tucemanagia hau hetagwo Oasis Kamuru wakinya Kamuru hau mbere hetagwo Oasis twacemania rucini ithuĩ turi atumia mendete Ngai ni tuhoyaga ni tuthomagirwo kiugo twarikia ri ni twathomagirwo minute tukaingira riu kiama-ini tukambiriria kuruta mbeca twaruta mbeca twacigirira metha-ini tukorio no gukomba na mbeca icio turacokia na interest kuhe uraheo cia interest twaciga metha-ini tugagikombithio twarikia gukombithio tukanywa gacai turi mbeca no tunywa gacai tugoka tukiinuka mundu gwake iyo ni tagu bato eleke njuge yo ni tagu bato ni tagu bato no itiro gubato ningi twatinirwo ni tondu yo ikara ukaga mundu agetira
mundu agitira ri tuheagwo igana gitikia no nginya uikaririe na igana gikarage ona igana no nginya mundu wa urofa no nginya urofa mutaratara wa kuingira gikundi-ini ta giki ni uriku no nginya mundu akoya wandigwa no nginya ukorwo wandigwa tondu tutingitwarana na singo na tutingitwarana na mundu wina muthuri tondu miario ndingihanana asa ndingihanana no nginya ukorwo wandigwa no gikorwo wandigwa no nginya turehere death certificate ni getha twitikire miario ndingihanana niki ya mutumia wandigwa mutumia utari muthuri na mutumia muhiku ndingihanana na waguteo kana waguteo ni we singo cio ithe kwira atiriri atumia ndigwa ri maciraga kimwe na maragio horo uria makuona mbeca na maragio horo wa ciana ciao tondu matikiri na thuri mangitiari horo wa thuri atia no uri uri na muthuri wona arikia guka hau akwambiria kuga ati haya muthuri wakwa hoi muthuri wakwa thire uri tukaigua hau turi ahinyiririe aya uri nake singo ndage ndo agiuga ndo ni muthuri na ndigwa ugo tutingitwarana muthoi kuma muraradie nekena ni gukuona ati hau ha mundu gutinda akinirwo my husband ni ha mukenia atumia ria hiku matinda makemunira my husband niguo wira uria marutaga ni mugatura muharanaga ni tugatura tuharanaga tutirenda tondu ndona arakuririkania na ni athire na ari mwendwa waku ni ukaigua kaundu kau ni gacoka na ti wega mundu ajira atiriri no utare atumia ria ahiku horo wigie mucie no ndimatare ungemera ati ndigimera atiriri atumia aria mari na thuri aria mahikite mari na thuri mundu anyite muthuri wake wega na muthuri waku kana ni akoragwo ari muriu kana okagakagwa tafadhali muoe tondu korwo ni wakwa wiho thaici ningikenaga tondu ningiheagwo gitio uguo mundu ni ikana na muthuri wake wega na thike o uria ahana akorwo ni munyu wa njoi ni amuhoere Ngai agaruruke akondare hage mbeca amuhoere Ngai no ndakana thara muthuri wake tondu muthuri athuri ni indo na nio indo na nio maturugamagirira kabisa ana nini kajoya ni mamuthuri atange gitunyo indo no mutumia no atunyo uguo muthuri ni anyitwo na anyitwo fiu na moko meri na roro ria kwagiriire ni riu ni ukanyuireire no takanyuireire ri na ngimenya kariri ni ni njoi na ni ndona ni rata ukirwa tiragwo yariria yakaje yarikia gukua uguo uyu wina muthuri nyumba ni amurore ria kwagiriire tondu ni mariku mange hihi we ugereire kana atumia aria mukoragwo nao gikundi-ini giki gia kitio maru mageragira ni kuri na atumia ni ndakwira ndia tunyirwo indo ni Main Rose no ni ndatunyirwo ni aria matwendeirie tari kunjikaraga ni ndatunyirwo broti igiri mweri umwe muthuri wakwa rikia gukua ri ni ndakorirwo ni aria matwendeirie na ngirwo ndi na broti ciene njikarite kuu miaka 12 ngigeria kumathaira gukirema ndari nyumba ndakite yakinyete rento na ni ndamimomorire kwari kioro miaka 12 ndakite na ni ndakimomorire so tondu riu ndiari na hinyari ndiari mbeca muthuri ni arite mbeca cigathirari ndageririe gwetha wakiri ungihota guteithia mutumia wa ndigwa kana muthuri tawe ungihota guteithia mutumia wa ndigwa ngiaga ndariria muthuri tawe mutumia wake ona akamenya uyu ni akundunya tondu muthuri wake ni arathire nie ndiri undu ndekire broti ni ciathire ndathie kwaria ni mundu wari na mbeca nderirwo gutire kindu ni anyendeirie uguo endeirie uri irima no ti ni endeirie ngikiona ni hari utiganu wa muthuri na mutumia atiari agreement ciari ho ndari nacio certificate no cio nakio kire na certificate ndauga atiriri wedanirio-ini ucio ri hatire handu handikaniirwo kaundu gutire undu tutandikaniirwo na akienderio twari onake no tondu mutumia wa ndigwa githi ndiakwira ni mumene tondu ndari mundu ungimuriria ndirenda gwitikia kiugo kiu gia kumenu tia tukamau ni amene au niho tugukararania tondu ndirenda gwitikia ati society ni imenete atumia ndi ni menete ni ndathiururukire Kamau ndathiururukire ngetha mundu ungihota kundeithia gukirema ngirikia nacio na igithi uguo citurago hau ona wathie mawabici ma thirikari riu mawabici ma thirikari ndingiathire na kundoi na ndetha muthuri tawe undware gutire kundu ndingiathire kuria ndataragwo ndathie gutire uteithio ndateithirio cifo wa itura kwa ndio gutire ndirakwira mutumia wa ndigwa ni hindi Ngai riu arateithia amenyeke no mutumia wa ndigwa ndari mundu gutire mundu ungiamuteithirio nau
ni wathie kumuria ukona ta akona ta muthuri ucio ukumuhoya agakwira reke tuonane agathie rumu ria mwacokanira hamwe ri tondu wakiuga ati mutumia wa ndigwa miario yake na mutumia muhiku no uyu tetwo kana uyu tari wahika miario ndihananaga ri rinyu mwe hamwe muko ni kuriranira ni turiranagira tondu tari ni kuri mundu ungikira ugiore indo ciake atunyitwo muno makiria tukamuhoreria tukamwira Ngai witu no ariuka kuri ungi waigatirwo kuri ungi nginya death certificate ndonire uguo tuoire marwa ma wacigo tondu ni atunyirwo ta muiritu mwe na twana twiri ucio muiritu mamu wao mokire na brother ya muthuri akimwira ta ndore death certificate yo ithie ndutigie photocopy agithie akiura nayo haiya uguo muiritu atigirwo uguo riu ni kuritu hari mutumia wa ndigwa he mundu rake na kauga no raria ma no raria uria kuri na kanjira ngugeithie etagwo San Jomo kuma kuria kundu gwetwo Thika Estate harugi na kirogo kwenda kiu kia ngiri na matandatu ni giki kike tora miaka igana kiondo miaka mingi muno kiradirikania ndi munini mami akiuma kianda kuete ngwaci na nduma na igwari na ningaikaririo haha iguru amudoge oragati sio ategotheka sio dono ya analog atene maundu mahatene asa nejega nejega kuri iratathi ninge mara kiondo ni kiega maratathi marahutio nie na ngikamenya gutuma data ro rigo iratathi njukete thoko ngithie kuingira ngari ikihutia indo cikiharaga na barabara riu ni hure ngari kibaru urugamie nigetha wambiririe kurogota indo wari uhoro wari horo muritu muno nikio ndambiririe gutuma riu nie thiaga kiondo nako thiaga thoko na kiondo nikirito gutuma nigethukangagia moko gitiguthukia moko asa no nikiritu nikiritu tikihuthu gikamenya ri ni guikaikara ndigociria kuria atumia ingi moe gutuma ciondo na mandekere ndoigo reke tobeto mukero ra niki wareherwo hau thengio muno tugicokereria ni nguthoma ciuria undu muna maoni maria mututumiire guko studio tabarira ni guthaitira atumia tuna Sofia Wambugu na wakuma kuria Kamuru na gikundi kiao gitagwo Kitwe Malu ni gikundi kia atumia andigwa macokaniriire nigetha magerie kwiteithia na gwicariria uboco wao ona wa ciana ciao kama kawaida mwana ari kwendwo ni endetwo ni gathubu karia ka nguku na kena firifiri nikawaka